Ngajaire horo na giteo kinene ngai kunyita ugeni methaine itwa mohoro ni mwihoko wakwa ni watindia thayo na giteo kinene ngai kunyita ugeni njitikiria ngumenyithia maria mari ku thiini ria iriku ya mohoro guko ni kwa Muthingi TV na twagwita Muthingi TV tugekiugaga ni kihumo gia gutherema atakiri ngajaire ho bururi-ini wa Mugikuyu wona cihanda wega thaa igiri ni mathaa maria makirikanaga ati ni nyeni igikirwo marigo njitikiria riu na ni ngumenyithia ta uria bururi wa gitindo ukigario raria kwa ndicijetie no ndio kanjita Kariuki wa Nduatii. Urukoyora gukinyira na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission ko gwetekira koraniria na ithuĩ kuri mwana Facebook ni @Muthingi TV page ni yakwa ndita mundu kĩũmbe ni Kariuki wa Nduatii kuri mwena wa YouTube ugigithie ku ni ugutukora na njira ya imwe kwa imwe ni @Muthingi TV na riu njetikiria na gitio kinene riu turikini maitu umuthi na tukianjiriria ni ati Kenya na bururi wa elite yani marikitie kwandikanira ngirimiti ya guteaniria uhuthiri wa visa gatagati ka mabũrũri maya merĩ rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩanĩrĩirwo ni President William Samoei Ruto thingira iregi hamwe na kana na kuria megutunganite na President wa bururi wa Eritrea Isias Afwerki. Oho mabũrũri maya merĩ ni maugite ati ni meguteithaniria na makiria tabarĩra-inĩ cia uthii wa nambere gutigirira ati aikaria mabũrũri maya merĩ ni magunĩka tona mithire no ndeginyanagia uthii wa nambere na President uyu wa bururi wa Eritrea ni athiete na mbere na kuga ati kana guteaniria muhuhu uria ukoretwo ugitambio ati ni akoretwo agishugira bara iria ukoretwo githii na mbere bururi-ini wa Ethiopia kiuga ati we ngoro yake ni theru na atakiri nganja muoroto wake munene ni gutigirira ati bururi wa Ethiopia ni werugamia na ngero na bara iria ukoretwo githii na mbere bururi-ini ucio ni ciahwa. To facilitate growth in trade and connectivity between our people and our business, we have agreed to abolish the requirement of visa permanently, effective today. In this regard, we have instructed our ministries of Interior to work on the modalities for the ratification of this directive. Given the commitment of my administration to deepen and strengthen our bilateral relations, I wish to confirm today that Kenya will open a diplomatic mission representation in Asmara, and I have consequently instructed the Ministry of Foreign Affairs to commence the process of operationalizing this directive immediately. Your Excellency, this will build into our desire as a region to create more connectivity, more networking, to enhance business, to enhance investment, to enhance trade. I have no intention of interfering in this matter in spite of the disinformation campaign going on, trying to disrupt the process of peace in Ethiopia and trying to create a conflict between Eritrea and Ethiopia, which has been the norm for those who come to promote their agendas in the region. We say enough is enough. Ethiopia will have to enjoy peace. The people in Ethiopia will have to enjoy peace. What happened in Pretoria and Nairobi is a continuation of the aspiration and wish of the peoples in Ethiopia and everywhere in the region. And Eritrea has no agenda, no plan of getting involved in this matter without the permission of the sovereign Ethiopian government. Tugithie na mbere riboti-ini ya kihani ati nake mundu umwe ni akuite gukwana kuhonokio kana mahonoketio na ni thutha wao gukorwo makimomokerwo ni kwari imwe ni iri mwena wa Sigalagala gicigo-ini kia ubunge gia Shinyalu guko ni kaunti-ini ya Kakamega andu acio 12 makwamite kwari-ini no mathaa guko angi magithi na mbere na kuhonokio na kuringana na ikari aria meyoneire giko giki ni mathiite na mbere na kurotereria thirikari ya kaunti ya Kakamega makiuga ati ndiarire mitaratara miandanduku niria yagirirwo ni gukorwo yarirwo hindi iria weji wa kware urathi na mbere na gutafanio. Jina mimi ni Godfrey Mabia, kwa jina ya ufundi wananitanga makosa. Kwa hivyo ilikuwa mwendo wa saa 7 mimi nilisikia mlipuko. Hatufanyi kwa heshima.
sisi tunafanya shimo jirani. So tulisikia mlipuko na tukujua ni mlipuko ya nini. Tukaanza kuulizana nini imefanyika. Sasa baada ya lizali moja kama saa 8 kijana mmoja akakuja. Akatuuliza mko sawa? Kufanya kazi, shimo imepasuka na imeanguka. Nilifikiria sana kama fundi nitasaidiana aje, na mimi ndio niko site. Na niko site jirani. Nilichukua foreman wa hiyo site, tukaenda na yeye. Kufika huko kumulika kwa shimo nikapata imejaa mchanga. Imepakisha futi 15 juu peke yake. So nikajaribu kuangalia hao, tukaenda shimo nyingine jirani. Tuone kama tunaweza pita huko, twende tuokoe. Tukapata pia huko nako kumeanguka. Hapo sasa ndio tukaanza kutumia ujuzi na fundi mwenzangu. Kuna fundi mwenye hayuko hapa sasa. Tukaanza kukata mbao, tukiripea sehemu ambazo zimepasuka. Tukaanza kuzoa hiyo udongo sasa tukileta nje. Simbili kwa adjacent. Bila watu walikuwa wameenda chini, shaft moja iliporomoka. Alafu ikaforce kubomoa ile shaft juu na udongo ikakuja ikajaza chini, ikajaa kwa entry. Na watu wenye walikuwa kwa tunnel ikawagwamisha huko. So far watu wametoka na wengine 4 wangali chini. Na my brother alikuwa ndani ambaye ametoka, na pia my son alikuwa ndani ametoka, lakini inaniuma kwa sababu wengi 4 wangali chini. Na hii huwa nakuja wakati mwingine nikiongea, National Government, Ministry of Mining na County Government zinakuja wakati wa msiba kama huu umetendeka, wataongea, lakini mwishowe hakuna chochote kinafanyika. Mfano, hawa watu kama wazima moto wenye wanakuja, hawawezi rescue mtu yeyote kwa shimo, kwa sababu watu wenye wana understanding ya rescue watu ni miners. Ni request yangu nimeweka kwa county government kila mara kwamba every financial year wao wakitrain miners ku rescue miners wenzao kama wamegwama kwa mashimo. Ni vigumu sana mtu mwenye ana uzoefu pahali kuokoa watu. Ombi langu tu ni moja. County government, mfano county government ya Kakamega, kama haitaki kurelate na miners, wasisumbue miners. Iyo ni ripoti ya kihana tugakihoka ati andu acio ni megukorwo magithaitirwo na ihenya utauria kwahotekeka. Tukithina mbere ripoti ni iria tukoretwo tukirumanira nayo ni ati nayo mitha ya kuririkana uria wari minister wa githomo guku bururi-ini Professor George Albert Magoha ni tabanirio umuthi igongona riri ni rigwikinyitio ni atongoria kiheri na aria mathiete na mbere na gukumia Professor George Albert Magoha makiuga ati ni arari mwirutiri wira wake na atakiri nganja iginyiria atiga bururi-ini ni cia guthii na mbere na gutambũrwo na gukiri uguo ai murugamiriri munene wa thukuru wa ngathi ya mathomo Maiguru University of Nairobi Vice Chancellor Professor Kiama ni atugiritie Magoha kiuga ati ni amwarire gacira kana ni amutemeire gacira gake ka utongoria guku agithi na mbere na guthinyereria ati ni gutura muririkanite kuona ati ni amunyitire guoko ginyanagia gutuo gwake ari ta murugamiriri munene wa thukuru ucio. Ona gukiri uguo andu kiheri ni meguthi na mbere na kuririkana Magoha na makiria sekta-ini ya githomo kuona ati ni atiga maugaruruku maingi na makiria hakinya ni ruhonge-ini rwa githomo na ndereti-ini igi githomo gia CBC. Mwandiki witu gwitwo Kamau wa Ashige auma mitha-ini ino ya kuririkana Magoha na tuharirie riboti ino. Muthenya wa umuthi niguo mitha ya kuririkana mutigaire Professor George Magoha itabanirio kanitha-ini wa Consolata Shrine Westland kuria gwikinyitio ni atongoria hamwe na muingi niguo kuhe mutigaire gitio kia muthia. Mwaria thutha wa uria ungi ni meitururia makiuga uria Magoha arari mwirutiri wira-ini wake na ndarendaga itheru wira-ini na aratigagirira wira ni warutwo na njira njega. Professor Magoha's experience and work ethic endeared him to many in the ministry, especially his unfiable qualities of hard work, integrity and boldness. He was often compelled to portray himself as a firm man with a voracious appetite for success in order to get things done. Vice Chancellor wa University ya Nairobi Professor Kiama ni aririkanite Magoha na njira nene akiuga niwe wa muthondekeire njira na kumwamura honge-ini mwanya mwanya thukuru-ini uyu nginya riria aramurirwo ta Vice Chancellor. He inducted me together with other scholars in the university leadership, and in particular
appointed me to serve as chair of the Department of Fetal Anatomy and Physiology, in addition to the role I was playing as Associate Dean of the Faculty of Veterinary Medicine. He later appointed me to serve as the first director of Wangari Maathai Institute for Peace and Environmental Studies. He said, as somebody said, Professor Kiama, don't be intimidated. He said, there's no problem. I'm only preparing him to be the future Vice Chancellor. Ndumiriri-ini yake iria ithomirwo ni Minista wa Ukinyaniria Eliud Owalo, mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni agathiririe Magoha ta njamba iria irutagira wira-ini wake. Ningi akiuga Magoha arari njorua ya mathomo na ni aratumagira ugi wake kwagirithia miturire ya Akenya. Professor George Magoha, with whom I had opportunity to work with, was a distinguished public servant, illustrious administrator, and one of Kenya's exceptional surgeons. He had extensive knowledge and expertise in the health sector and brilliantly deployed them in bettering the lives of other people. Uyu wa Consolata Shrine ni kuomithe ya kuririkana mutigiri Professor George Magoha itafanirio kuria muingi na atongoria aikiro ngurani mahiro kamweke ga kwe Magoha gitio giake kia muthia ningi metikirio kwirorera mwiri wake rita ria mwisho. Muthenya wa rucio mwiri wa Magoha utanyitio gwakinyio kaunti-ini ya Siaya kuria gwakwo na muthabara mbere ya ahurukitio muthenya wa Juma kaunti-ini o ino. Handu-ini ha Muthingi TV kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Kamau wa Chege. Thegio muno mundu gwitwo ti Benja kana Kamau wa Chege ni riboti iyo. Nona gukiri uguo mwena-ini wake mutumia wa mutigaire Professor George Albert Magoha na uria uikaine ta Odundu Barbara ni athiete na mbere na kuririkana muthuri wake na njira ya mwanya guku akihena rugano rwao rwa kihiko kia miaka 40. Oho ni athiete na mbere na kuga ati macamanie thukuru-ini wa University wa Lagos na kuria medanire na hatakiri kuria maregu magicoka kuhikania. Oho ni ugite ati Magoha ni mundu wendete family yake guku na kigiriko kinene akiririkana muthuri Magoha akwire akiuga ati aringikire maita matatu na gucoka kuhuruka hindi iria aringikire ria kana thengia ya gukorwo ni mageretie uria mangihotire guthaitira moyo wake. Na gukiri uguo morio wake ndanatigwo na thutha hari kuheana rugano uria wao uria maraturanagia na ithe. Mutumia wa mutigaire George Magoha niwe Odundu Barbara ni agathiririe muthuri wake akiuga ni arendete family yake na guku akiririkana uria medania na mutigaire University-ini ya Lagos bururi-ini wa Nigeria. We met, and after 1 month, as I said, he started telling people we are getting married. We settled that. Then I went to my mom and said, this is the man I want to marry. And my mom said, you give me some time. I'll talk to you. What happened was that my mom went and stayed fasting and praying for 3 days, and she said she was never going to leave the church until she had an answer. On the third night, my mom had a vision in 1980 that George Albert Omore Magoha was destined to be a great man, and that he needed me and she had to allow me to get married to him. Ningi Barbara ni ataririe thabari ya mathaa meri mbere ya Professor Magoha kuhuruka akiuga igeria riao ria kumuhonokia ni riaringire ihiga. And I think it must have been one of the most stressful things for my son when he had the third attack, knowing the implications of having a third attack. And when he finally had the fourth one, he passed, and all this happened within 2 hours. Just like a surgeon operates, finish, it's over. The following day, I dreamt he asked me, the way we used to have our discussions, pulling a seat and asking me, what do you think I would have done in this situation? It was best for you
it was best for me. I woke up and I said, I set you free. That is the story of George Albert Omari Magoha. Nake murio wake niwe Michael Magoha ni ataririe uria maraikaranagia na ithe, akiuga arathiaga kuhoya motaro kuri ithe riria aragerera mathina. Always the same. One phone call. If he can talk, he talks immediately. If he can't talk, immediately he finishes, he would come to me. And that's for 38 years of my life. Hamene ha Muthingi TV, jitagwo Kamau Washage. Kamau Washage, yo niyo kiuma thabarĩ kana niyo thabarĩ ya Professor George Albert Magoha. Na uria wake minister wa githomo thirikari-inĩ hetũku nĩrĩa yatongoragio ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Magoha atanyĩtwo gũkana atwarwo mũciĩ kwao kũrĩ mwena wa Siaya, na thutha ũcio mitha ya mathiko ĩkorwo ĩgĩtabanio mwena ũcio mũthĩ wa Jumamothi. Hatakĩrĩ nganja irĩ ho, riboti ĩyo nĩ ũgũtũtwara kahinda-inĩ gaitũ ka mbere ga gũikĩria twambe tũikĩrie tũkunde gĩkombe kĩa maĩ. Ririkana nĩ tũranyitĩkana na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, na kũrĩ mwena wa YouTube no Muthingi TV. Ũngĩtĩkĩra gũkinya kũu nĩ ũtige ndũmĩrĩri yaku kũu, nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra tũikĩrie nĩ tũrahũndũka na riboti makĩria. Revival Sanctuary School is open for 2023 admission. We offer CBC classes from playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6, and the 844 curriculum from standard 7 to 8. Do not miss out the opportunity. Create the best future for your child today. Revival Sanctuary School bears and strive to excel. Ororege kunyita ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩra thiĩ na mbere no kũmenyithia ũtaũria bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga gũkũ nĩ kwa Muthingi TV, na tũgĩkiugaga nĩ kĩhumo agia gutherema. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere ndeto-inĩ ĩngĩ ĩrĩa yakĩrĩirie nĩ atĩ nake mũmbunge wa Lang'ata na ũrĩa ũĩkaine ta Felix Odur na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta kana na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta Jalang'o nĩ arigĩrĩirio kũingĩra mũcemanio-inĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na ũrĩa ũgũtabanĩrio kana mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio mũkawa-inĩ wa Manzo nĩ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Machakos. Atongoria ngũrani matongoretio nĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga, o mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka
ciukana gatangati ga atongoria angi ni umwe wa mucemanio-ini uyu Jalang'o agirireirio kuingira mucemanio-ini uyu na ni thutha wake kiumia-ini kihituku kuonekana mbica-ini oro hamwe na ng'enda-ini cia ukinyaniria mari na mucemanio na atongoria ngurani kuma kiama-ini kia ODM na kuria mathiite gucemania na President William Ruto oro hamwe na munini wake Rigathi wa Gachagua thingira-ini wa iregi. Tukiuma ndeto-ini ciĩgiĩ mũmbunge wa kuria Lang'ata gukigirio kuingira mucemanio-ini wa Azimio la Umoja tuthi na mbere ni ati nake mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi ni ugite ati thogora wa fertilizer ni gukorwo ugacirithitio kana ni ugacirithitio hari Mukenya o wothe ni amu thirikari ya President Mugabe Daktari William Samoei Ruto ni thiete na mbere na gutigirira ni yambika mitaratara ya kugwithia thogora uyu wa fertilizer akiaria wari wa ofici-ini yake oro hamwe na andiki a mohoro ni ugite ati thogora uyu ni utanyitwo gukorwo ugikuruka na ningi gutigirira ati ni wakinyira murimi na njira ithiranite ta uria Wanjiru wa Maina aratariria. Thutha wa thogora wa iguru wa fertilizer kwambatira na gikiro kinene, riu Akenya ni mekugunĩka na fertilizer ya thogora wa thĩ amu ministry ya urimi manyitanĩire na thirikari nene nĩguo gutigirira ati arimi ni magunĩka na mutaratara uyu. I have invited you to share the latest updates on our fertilizer subsidy program as part of the President's commitment to farmers to enhance agricultural productivity in line with the bottom-up economic transformation agenda. Thirikari nĩ ĩharĩirie mũbango wa gũtwarĩra arĩmi arĩa meyandĩkithirie fertilizer matũũra-inĩ mao mbere ya mweri 15 mweri wa gatatu. It is a whole of government approach to ensure that the fertilizer reaches the farmers in good time for them to plant within season, and scientists, our officers tells us if we plant within the first 10 days of the rains coming in, the yields will be around 80-90% of the normal whatever. Gukinyeria riu matũũra marĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ Narok, Nakuru, Migori, Uasin Gishu, Trans Nzoia, West Pokot, Nandi, Kericho, Bomet, Bungoma, Elgeyo Marakwet na Kakamega. The way we've organized the transportation of fertilizer from Mombasa is that Kenya Railways, who has deployed about 3 trains per day of about 30 wagons to carry fertilizer all the way to the last destination wherever we are served with the trains. Kitale being the last station on North Rift. We also have Webuye, we have Kakamega, we have South Rift, that is Kericho, and even the fertilizer going to Migori will be offloaded in Kisumu and then they are tracked. Na rĩrĩ mbura nene ĩtanyĩtwo kuura mũthia-inĩ wa mweri ũyũ na mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri wa gatatu, mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa thogora wa irio ũgũkorwo ũgĩcoka thĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi. Will continue until the onset of the long rains in 2023. That is some of the counties will start receiving rains towards the end of this month. Others will start receiving rains from early March. Until such a time when food prices in the country will be stable and fertilizer prices are affordable. Oroho, thirikari nĩ ĩigĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 15 kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria harĩ thogora wa fertilizer. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Maina. Thengio muno mundu gwituti Wanjiru wa Maina ne riboti yo ya ati arimi ni megukorwo makigunĩka na fertilizer na tugithie na mbere na riboti thiete na mbere na kuhutia nyumba cia mohoro ni ati riri bururi na guthiete na mbere na kugumirwo ni king'uki kia ng'aragu na be ya Kenya aria mathiete na mbere na kugumirwo ni king'uki giki riu ikinyite milioni 3.5 ona gukiri uguo kamiti ya mwanya neria yambikitwo gutigirira ati ni yahurana na king'uki giki ni yugite ati ni inyititie muthiori gutigirira ati ni yambika mitaratara ya gutigirira ati ni mang'ethanira na king'uki giki na njira ithiranite Baire wa Mararo ena ici makiria. Ng'aragu nĩ gomeire kaunti tiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gũcererwo kwa mbura ya kĩmera kĩnini.
Kaunti iria cigomeirwo nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kaunti ta Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui na Kajiado, na oho kaunti 13 iria nĩcio Garissa, Lamu, Narok, Tana River, Makueni, Tharaka Nithi, Baringo, Laikipia, Meru, Nyeri na ingĩ cio gwatini wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Kaunti ya West Pokot na Baringo nĩciĩhĩrĩirwo nĩ ng'aragu. We were conscious that there are lots of Kenyans who are affected by drought. So through the Christmas and the New Year period, we reached and distributed food relief to more than 85,000 Kenyans from across counties of Kitui, Kilifi, Meru, Marsabit, and Samburu to ensure that they had a meal on the table through Christmas. Namba nene ya ciana iria ciogwatini wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ng'aragu nĩongererekete kaunti-inĩ ya Marsabit, Mandera, Garissa, Baringo, Isiolo na oho kũrarĩra matarĩte. So far we know that there's about 4.3 million who are still food insecure in the country. Almost 940,000 children are suffering from acute malnutrition, whilst about 130,000 lactating mothers are facing malnutrition. And we are aware that 2.5 million livestock have died during the ongoing drought. Riboti ya mwaka mũhĩtũku wa Dithemba yonanĩtie icigo imwe citiamũkĩrĩte mbura njiganu, gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie icigo nyingĩ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Namba ya Kenya arĩa magũmĩirwo yahota gũkinyĩria milioni 6 okorwo mĩtaratara mĩiganu ndĩkwambĩkwo kũng'ethanĩra na ng'aragu. Also reiterate the need for us as Kenyans to put in place measures for long-term sustainability to ensure that we plant trees, because if we take care of the environment, I think all issues of drought, issues of hunger, issues of security will actually become a thing of the past. So it will be good if we can actually, again, call upon all Kenyans to plant trees, call upon all Kenyans to actually take care of the trees that we have. Again, I'm sure with your help and with your support, we will have a country where nobody will die out of hunger. Makiria ma Kenya milioni na nĩmathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki kĩa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, na mbeno ĩkĩonekana ĩrathiĩ na mbere kuongerereka handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩakwa nĩ Mbaire wa Mararo. Rĩu twĩkĩre ciarafa tũguthũkĩre ũkũria iharo-inĩ, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nayo timu ya Kakamega Homeboys nĩrĩkĩtie gũtigithia wĩra nyabara ũrĩa wĩkaine ta John Baraza oro hamwe na mũnini wake Paul Okodi, na nĩ kumana na gũkorwo akĩandĩkithia maumĩrĩra moru kana maumĩrĩra moru marĩa matakenetie arũgamĩrĩri oro hamwe na macambĩki ya timu ĩno. Rĩu arũgamĩrĩri kana arũgamĩrĩri ya timu ĩno nĩ macagũrĩte Edward Bonoa gũkorwo akĩnyabara timu ya Kakamega mbere ya mathiĩte kana arikorwo alita nyafara mweru. Homeboys ĩrũgamĩire namba 4.21. Kakamega mahorirwo bao ĩmwe mũthĩ wa ira magĩthaka na timu ya Bandari FC. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nacio ndagĩka 90 cia kagi nĩ citumĩte timu ya Talanta FC yone nduma muthenya wa ira, na nĩ thutha wao gũkorwo makĩhũrwo hatarĩ na bao 3 hatarĩ macokio nĩ timu ya AFC Leopard. Victor Omune agĩtheka na neti na bao 4, nake Cliff na Nyeka agĩkorwo akĩingĩria bao 2. Nayo Posta Rangers magakorwo makĩigana kana magĩthima na hinya na Wazito FC na gũkorwo makĩmahota na bao 1-1. Gatho cia mwanya nĩ inyuothe mwagĩtigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wakinyĩrana na atakĩrĩ nganja irĩ ho itanariganĩrwo.
Jitekeria na gitio kinene ndambure kairetu gegwitwo Wambui wa Njaũ na karia gegukungũyagira birthday yake muthenya wa umuthi niguo muthenya wa guciarwo na niwe mundu uri ukoragwo agitigirira ati mohoro maya mothe na makiria ma mathako no akorwo kimaigithirana na ningi agakurehere kindu gitagwo meta cia mathako na cihanda wega muthenya wa rucio kuma thaa 8 nginyanagia thaa 10 atakiri nganja kuma guku kwa Muthingi TV na makiria metha-ini ya mohoro kairetu koikaine ta Wambui wa Njaũ tugakwendithĩria muthenya waku wa guciarwo mwega na wa kirathimo atakiri nganja iri ho au niho ngukorwo ngikirira gaturuma mohoro maitu ma muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ni timu yothe iri atigirira ati mohoro maya ni makinyirana na atakiri nganja iri ho ni tucemanie muthenya wa rucio wana Ngai agitukinyaniria ririkana ni ngukwira ati ni wega wikare na kana wikaragie na andu na thayo kuona ati ni kaba guthingata thayo maundu-ini mothe mari urakorwo gitafaniro na gukiri uguo mundu gwitwo ti Mwangi wa Murugi Mbaire wa Mararo mundu gwitwo Kamau wa Chege na timu yothe iri tigagirira ati mutamburuko uyu ni wa gukinyira na uria wa thaa 7 no gukinya na njira ithiranite ngatho cia mwanya director wakwa ti ungiri mundu gwitwo ti DJ Namsha mundu gwitwo Litaka no mathutha wa kindu gitagwo graphics kinyanagia muthenya wa rucio ona Ngai agitukinyaniria ugie na mahinda mega na nie tungicemania nawe mahinda mothe ojete Kariuki wa Nduatii ne gukorwo gitika mucii ni wa kihumo gia gutherema na hede ciothe twana gwita kihumo gia gutherema ugakimenya guko ni kwa Muthingi TV Ngai njega.